Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari, atumia na airĩtu anini matanyihiire 5,000 nĩo makuaga o mwaka makĩgĩa ciana. Hamwe na itũmi iria icũngagĩrĩria ikuũ cia atumia aya arĩ kura makĩria thutha wa kũgĩa mwana, thakame kũhaica, ona mũtumia gũkorwo agĩte nda ya mũkiha. Every year 260,000 get pregnant. Imagine that figure, 260,000 get pregnant. So the possibility of them dying from pregnancy-related issues is very high. Oho riboti ĩno yonanĩtie atĩ ciana itanyihiire 30,000 nĩ ikuaga o mwaka igĩciarwo. Riboti ĩno ĩrĩ kĩonereria kĩa ũritũ wa kĩgomano gĩa kĩbũrũri kĩrĩa gĩtanyĩtwo bũrũri-inĩ kiumia twerekeire. Right now our target is aiming towards SDG 2030. Our numbers as a country is 21 per 1,000 live births. We aim to get to 12 per 1,000 live births in the next 4 years. This means we need to work 4 times harder, and that at the Ministry of Health we are for sure doing. Kũringana na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, kĩgomano gĩkĩ gĩgũteithĩrĩria kũmũrĩka makinya marĩa makinyũkĩtio ona gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩrĩho wagĩrithia-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wa atumia aritũ ona ciana cia ngenge. The deaths are still unacceptably high, and this is part of the initiatives to, 1, sensitize the leadership that there is a problem. Why should mothers die during delivery? Why should newborns die before seeing their first here? Anyiti itemi matanyihiire 1,800 kuma mabũrũri-inĩ 100 arĩo matanyĩtwo kũnyita itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.